Bũrũri-inĩ witũ wa Kenya andũ arĩa mena mawĩra nĩo macokaga gwethwo nĩ mĩeke ĩngĩ ya mawĩra. Welcome muno gũkũ gwitũ gwa Africa na CN, na utanamba kwĩrorera video itũ no ngũrie na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, wa kũlike, wa gũcomment na ndũkariganĩrwo kũhihinya ka notification bell nĩgetha ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra video citũ cia mwago wa Mũgĩkũyũ. Wambui wa Mwangi ũrĩa ũĩkaine kũmemerekia na TV ĩrĩa yahingirwo ya Mount Kenya TV nĩ aremetwo kũhitha gĩkeno gĩake thutha wake kwĩyumĩria kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria ta Facebook na kũhithũria atĩ nĩ egũcoka gĩcicio-inĩ rĩngĩ. Wambui wa Mwangi abutirwo wĩra kuma Mount Kenya TV thutha wa TV ĩyo kũhingwo nĩ ũndũ wa kũmemerekia mbica citarĩ njega. Muthenya wa ira Wambui wa Mwangi nĩ areyumĩririe na kuga TV ĩrĩa egũcoka ĩtagwo Gĩcicio TV harĩa arĩkũrehagĩra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrĩmemerekagia nyĩmbo cia Gĩkũrinũ o mũthenya wa Sunday thaa 1:30. Wambui akamũhoya mũkanyitanagĩra nake hau harĩa arĩkoragwo akĩkũrehera mũthũngũtho wa Gĩkũrinũ. Na Wambui wa Mwangi akoretwo kũrĩa YouTube kũrĩa aheaga andũ platform ya kwĩitorora mathĩna mao, na o hau andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩteithĩka. Gũkũ nĩ gwa Africa na CN.